Aikari a Gatundu ya Rugongo maya gucoka ndebe-ini ringi thutha wa igooti inene kuhagura Mumbunge Wanjiku Kibe na gwatha kamiti ya ithurano na mihaka IEBC gutabania githurano kingi. Itua riu rikinyaniirio ni mucirithania Weldon Korir na mithingi ya wagarari wa gatiba akiuga mitaratara ya watho wa ithurano ndiathingatirwo kuona Wanjiku Kibe ari MCA na ndeyeheretie giturwa-ini kiu undu uria ni mugaru na gatiba. Uyo watwarirwo igoti-ini ni uria wari mumbunge wa gicigo kiu Clement Kung'u uria ugathiririe itua riu akiuga muthia kihoto ni kioneka thengia wa kurariririo matuko maingi. Guti mundu wagirirwo ni kuna katiba, guti mundu munene alio article 194 D1D iugite MCA no nginya resign. Umuthi ni gwakinyaniirie ndina ekeno kingi muno ngoro-ini yakwa. Mwena-ini wake Mumbunge Wanjiku Kibe kuhitukira rurenda rwa Facebook nionanitie kwaga kuiganira ni itua riu akiuga bara eno ti yake no yerekeirie kuri makiria ma aikari 39,000 aria mamuthurire ciana iria akoretwo agiteithiriria mathomo-ini akiuga ningi ni igutha inene kuri tabarira cia uthii wa na mbere iria irathi na mbere gicigo-ini kiu. Ngatiga kurugama ngutura kuo. Riri ni rita ria keri uhotani wa Kibe guteo ni igooti kuria mwaka-ini wa 2018 igooti ria gucokia cira riko ria teyanire itua ria kumuhagura rikiuga mahitia maria monekire matiakinyaniirie gikiro gia gutuma ahagurwo. Ngiribotera Kameme TV Njeta Gitau wa Wanjiku.